Karibu sana mwiroreri wakwa wi harĩa ũrĩ, na nyambe thondeke mĩtambo kidogo nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega o ta wega. Mbere ndaya nĩ ngatho kũrĩ Mũtũmbi nĩ gũkinyithia mahinda maya gũkũ njikaire kana gũkũ ndĩ nĩ Thabatũ yarĩkia gũthira, mũthenya wa kũhurũka, na kũrĩa kũngĩ tondũ mathaa nĩ matiganĩte, Thabatũ no ĩrathiĩ na mbere. Na tũgĩthũrima ũhoro kana ngĩthũrima ũhoro wega, thĩinĩ wa ciugo icio ndaria theri hena kĩũria. Kwanakorwo gũkĩũranio atĩ rĩu Thabatũ ĩkũhotekeka atĩa tondũ mathaa matihanaine. Ũndũ ũrĩa ho nĩ atĩrĩrĩ, tũbatiĩ gũtĩa Thabatũ, na tondũ Thabatũ ti mathaa, tũnyitane wega. Andũ meciragia atĩ Thabatũ nĩ mathaa fulani. Thabatũ nĩ kuma riũa rĩathũa nginya rĩthũe. Thabatũ nĩ kuma mũthenya wa mũgwanja riũa rĩthũe nginya mũthenya wa gatandatũ riũa rĩthũe nginya mũthenya wa mũgwanja riũa rĩthũe. Ĩyo nĩyo Thabatũ. Koguo we wĩ bũrũri wa kũraya, ona angĩkorwo kũu gũtitũkĩte kana angĩkorwo kũu gũtitũkĩte nĩ kuga Thabatũ ti nginyu, na nĩ kiria tondũ Thabatũ yanjagia riũa rĩathũa. Ndiga nĩ twanyitana? Thabatũ ti mathaa atĩ mũndũ auge nĩ kuma thinacara. Thabatũ ti mathaa atĩ mũndũ auge nĩ kuma thaa 11. Thabatũ ti mathaa atĩ uge nĩ kuma thaa 1. Thabatũ nĩ kuma riũa rĩathũa nginya mũthenya ũyũ ũngĩ riũa rĩathũa. Na tũgĩthiĩ na mbere, thengiũ mũno. Ngwĩhoka nĩ ndĩraiguĩka. Thayũ Jane Kibe, Merenyaga, Kathy B, Regina, othe karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtereta. Ĩno nĩ ndereti ĩgiĩ rĩathani rĩa kana, nĩrĩo tũthomaga thĩinĩ wa Thama 20:8. Ndereti na haha nĩho tũkwaria ũhoro wothe wĩgiĩ Thabatũ. Koguo mũndũ angĩkorwo na kĩũria agĩikia hau kĩgiĩ Thabatũ, nĩ ngũkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro ũcio wothe wĩgiĩ Thabatũ na itanathoma. Rĩrĩa ngũheana ũhoro kana rĩrĩa ngũmemerekia kana rĩrĩa ngũtarĩria ũhoro, nditarĩragĩria ũhoro tondũ nĩ thomete atĩ ngĩkorwo atĩ ngĩthoma, aca. Ndaragĩria ũhoro na njĩra ya gũkorwo nĩ ndĩramenya. Rĩrĩa ngwaria ũhoro ndiaragia ũhoro ndĩ mũnabii, njaragia ũhoro mũtaũku, na nĩkĩo andũ arĩa tũratwarana manyitĩte magataũkwo, na arĩa makinya gwĩka ciĩko iria irabatarania magakinya kwamũkĩra ũhonio kana kuona suluhu kana kuona kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marenda kana maũndũ marĩa maragerera. Tugaga ma nĩyo kĩhonia, noguo nĩguo kũrĩ, na ma ĩgakorwo nĩyo kiugo kĩa Ngai. Tũnyitane wega. Tugaga ma nĩyo kĩhonia na ma nĩyo
na ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Twakinya hau he kiugo kĩa Ngai tũkamenya nĩ twanathũrima tũkona gĩkinyagĩra andũ na njĩra igĩrĩ, kana kiugo kĩa Ngai meyo ĩgĩũka kwĩ mũndũ ĩmũkinyagĩra na njĩra igĩrĩ. Hena njĩra ndaũku na njĩra ĩtarĩ ndaũku, njĩra ndaũku na njĩra ĩtarĩ ndaũku. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ ũhoro wĩgiĩ watho na ũira, ũkinyagĩrwo na njĩra icio igĩrĩ, hatirĩ njĩra ĩngĩ. Watho na ũira nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na kiugo kĩrĩa gĩtaheanĩtwo ĩmwe kwa ĩmwe, maũndũ macio merĩ tu. Rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ kana magere kũngĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathiaga kũndũ kũngĩ kũgĩra kĩ? Nĩ kũũra na nĩ kũhĩtia. Na nĩkĩo tũkĩraga tũkanjia gũthomithania watho, tũkanjia gũthomithania mĩĩo, ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Hakwa ndaũkĩtwo, koguo ndithomaga atĩ tondũ ndiheanaga ũhoro ũcio tondũ nĩ mwandĩke. Ũhoro ũcio ndiũheanaga tondũ nĩ mwandĩke, nĩ tondũ Bibilia ĩno kwanja ĩno ndĩnayo, Bibilia ĩno nĩ ya 1965. 1965 ndiarĩ kuo, ndĩragĩciria atĩ ndarĩ kuo. 1965 ndiarĩ mũciare. 1965. Koguo na njĩra nguhĩ Bibilia ĩno ndamĩkora gũkũ thĩ. Ndamĩkora ĩna mabuku 66. Tũnyitane wega, ĩrĩa ndakora ĩgĩthomwo. No rĩrĩ, angĩkorwo ngũheana ũhoro atĩ tondũ nĩ mwandĩke, ingĩrakĩheana ũhoro ũyũ o ũguo hana, na ndingĩhota, angĩkorwo itarĩ na kĩndũ kĩngĩ, ndingĩhota kuona handũ tũhĩngĩcĩtwo. Nĩamu ibuku rĩrĩ rĩgakinya haha nĩgerete kona nyingĩ mũno. Ibuku rĩrĩ kana maũndũ marĩa me haha thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, mamwe mamo manahithwo makĩria ma mĩaka 1000. Mahithagwo magĩkwo atĩa? Kana nĩgetha ũrĩa wahithaga kana arĩa maugĩte mahithwo macokire kũhithũrio nĩkĩ? System ĩrĩa yamahithaga nĩ gũkua yakuire nĩgetha rĩu matuĩke mahithũrio? Kĩu nĩ kĩũria wabatiĩ kwĩyũria. Kana hihi ĩgĩũka kũhũthĩrio kana hihi ĩgĩũka kũhithũrio nĩ maũndũ maigana yekĩtwo? Nĩ atĩa gwathire nĩgetha andũ metĩkĩrio gũkoragwo na Bibilia? Tondũ gũtiakoragwo maũndũ maya mandĩkĩtwo haha, matiĩtĩkagĩrio gũthoma. Maikaraga na mũndũ fulani. Nĩ atĩa hakinyire rĩu tũgĩtĩkĩrio tũthomage? Na nyita wega. Nĩ atĩa ndenda andũ meyũrie ũhoro ũyũ haha twe beyond. Ciũria ici ndĩreyũria, ndenda mũndũ anyite beyond ibuku rĩrĩ, ũnyite hau rũgongo, o hanini hau rũgongo. Nĩ twambe tũtige andũ aya me haha thĩ, andũ aya me haha rungu, twambe tũthiĩ na haha nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩrĩaga kĩngĩ. Nĩkĩĩ gĩatũmire atĩ arutwo makĩhunjia nĩ maratenyerio matikaheane ũhoro? The same government, Roman Empire for the beast, atĩ nĩyo ĩracangithia gwaka makanitha, nĩyo nginya ĩrasapoti mĩthigiti yakwo. Nĩkĩĩ kĩarĩire kĩngĩ? Gwathire atĩa? Kaĩ mathire makĩhonoka? Danieli akĩona ũhoro ũyũ nĩonete ũthamaki wa kana Roman Empire atĩ nĩ gakinya handũ ĩhonoke, ĩcarende rĩu yuge rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ rĩu ĩsapoti ũhoro.
tondu umuthi uyu watho wa bururi ndiroria kanitha no tutikariganirwo watho ucio watho wa bururi kana thirikari ni atenyeragia andu a uhoro njuge andu a uhoro andu aria marabuata uhoro ni moragagwo ni thirikari ya Roma gwakinyire ha magitiga kurio gwakinyire ha ugituika riu gutiroranio riu ati riu ngira niyo maratu support ni tuheane uhoro riu niyo mara support atiriri uhoro ucio riu ni uheano gwathire atia ni atia gwathire tawe urie kiuria kiu uguo mundu uria wendaga guikara uguo agabinga ati gutiagire thina tamba we urie hau ati niyo marwaga muru wa Ngai akiheana uhoro guku thi ndanaheana uhoro na thayo Johana akiheana uhoro Johana mubatithania akiheana uhoro guku thi ndanaheana na thayo nginare ngo mutwe wathire atia we muhunjia uyu riu uheanaga uhoro na ndurio ni mundu tingino gathie uguo kiria uhoro ucio na njuria tiriri gwakinyire ha uhoro wa Ngai ni kuhehenja uhehenjaga ukona ati haya na ni hititie ukanyiha gwakinyire atia ati umuthi uyu turaheo uhoro tuoyage ite iguru kanitha gwakinyire ha tuoge ati mundu ucio ni atwaka muno ni atia gwathire niki kiarire kingi riu ri ndario uguo gutuika ihiki no nyita wega na nikio ndiraigua ndiaragia undu tondu ni mwandike kindu kia mbere ni tondu kwana ndiko na ndimwirite kwana ndiko ngina maundu moru koguo ndiaragia tu tondu ni kwandike kiria gitumaga thome maandiko maya ngiheana uhoro gitumi kinene ni guprove andu aria me ngarari kiu nikio gitumaga thome maandiko maya ndio kana turanyitana ndigakorwo ni njurire tondu guku ni ndona network ni rathie uguo ikiguaga igicokaga koguo angikorwo ni ndirora nyandikirwo na ihenya nigetha ndigakorwo ngithie na mbere ati ngiyaragiria nimo kinyita uhoro ucio maundu macio ni maronania hena handu hena thina no ithuĩ guku twi sawa ahunjia uhoro me sawa maundu mothe me sawa njuria atiriri twina watho twina uira na tondu indo icio ciehona ni nyandike iraga gubuatwo niki kigiragia watho na uira ibuatwo niki kigiragia andu mabuate uria Jesu athanire niki kigiragia andu mabuate uria Ngai athanire niki kigiragia nyita wega ni undu handu endereti na ndikwariria ndereti ino tondu ndirenda kwaria uhoro wigie watho wa thabatu kana mitaratara na wa mawatho ma thabatu ndikwaria uhoro ucio ndirenda kwariria ndereti ino ndereti ni koretwo igithie na mbere igie uhoro wigie muru wa Daudi twathie thiini wa New Testament agetwo mwarimu ta gutire mundu no mwe ubatie gwitwo mwarimu tiga we tondu Mathayo 23 ukona yani ikamwita mwarimu twathie thiini wa urathi uria wina haria kiambiriria Ngai akiuga ati ningokeria mundu ahana ta Musa na ningekira ciugo ciakwa kanua-ini gake ndigwiciria ciugo icio aranengerwo aikie muhuko kana andikire handu
na hena gĩtũmi gĩa kwĩrwo atĩ nĩ ngoya ciugo ndĩciĩkĩre kanua-inĩ gake. Nyita wega, ciugo ciĩkĩrwo kethome ithandĩko rĩu. Ciugo irekĩrwo kanua-inĩ. Ĩno tiyo ndereti ya ũmũthĩ, tũkwaria ũhoro ũcio. Andũ nĩ manjũrĩtie ciũria nyingĩ mũno, ngĩũrio nĩkĩ itararĩrĩria ũhoro ũcio. Ciũria icio inyuĩ mũtũmĩte ciũria, inyuothe mũkoretwo mũkĩũria, maũndũ macio mothe nĩ ndĩmonete. No ihinda rĩngĩ rĩgakorwo rĩtarĩ rĩkinyu, kana hagakorwo hatarĩ na mathaa maingĩ mũno, tũgakorwo mũno twĩ bara, ngaremwo nĩ kwarĩrĩria ũhoro ũcio. Kana rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro nĩ wendagwo ũkamba ũgaikara ũguo, maũndũ makamba makeruga, nĩgetha ũgacoka ũgacoka ũgacokia ũkaheana anja harĩa ĩrĩ. Na arĩa makoretwo makĩũria atĩ nĩ nakũ nĩ nakũ, nĩ tũrĩ na mũthuri ta, twĩna Trumpet Sound TV, Trumpet Sound, ĩyo nĩ ya mũthuri wĩtagwo Njoroge, mũruna witũ, thĩinĩ wa kũheana ũhoro. Na ũcio kwa ndagĩka ĩno kũrĩa arakorwo akĩmemerekia na agathiĩ live, mĩena ya Laikipia, Nyahururu ĩ Laikipia, ĩĩ mĩena ĩyo, na nĩguo akoretwo akĩheana ũhoro. Twĩna andũ angĩ mwena wa kũrĩa Kiambu na Nairobi, twĩna mũndũ kũu, twĩna mũndũ ũrĩa rĩu ũngĩkĩmenyeka wega etagwo Ken. Na kũrĩa andũ a Nyandarua mwĩharĩriei, tondũ wiki ĩngĩ kana wiki ĩno twarĩkia kũingĩra, mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kabari nĩ akwamba hema kuo. Ona wiki ĩngĩ gũkorwo ĩkuo andũ a Nyĩrĩ, mũthuri ũcio ũgwĩtwo Njoroge nĩ akwamba hema kwanyu. Andũ a Mũrang'a na Kiambu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na inyuĩ. Na oho kwĩna andũ angĩ megũkorwo magĩtigwo gũkũ kana magĩthiĩ na mbere Naikuru makĩheanaga ũhoro, na tũthiĩ na mbere. Icio nĩ cikundi iria irorũra igĩthomithanagia ũhoro wĩgiĩ watho, maathani. Koguo wona andũ ũkamenya nĩ moka kũheana ũhoro, na ti ũhoro atĩ mũndũ atuĩke mũcirika witũ, nĩ mũndũ atuĩke mũcirika kana atuĩke mũrũmĩrĩri wa Ngai, atuĩke mũrũmĩrĩri wa maathani ma Ngai kũna kũna. Nĩkĩo tũrathiĩ tũgĩthomithanagia, nĩ ũhoro wĩgiĩ Great Revival, ũhoro wĩgiĩ gũcokia kĩndũ kĩarĩ ho gĩgĩteanĩrio, kĩndũ kĩarĩ ho gĩkĩnyararwo, na nĩguo mũtugo wa Ngai, na nĩguo ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ maathani make. Maũndũ macio mothe nĩmo marathiĩ makĩheanagwo kona na kona, nĩgetha ituĩka rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra, tume ũthamaki-inĩ wa kana tũingĩre ũthamaki-inĩ wa gatano. Gũthomaga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 18, thome 18 na no nyanjie 15. Ngai waku nĩagagũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ. Haha nĩ ciugo irahũthio, nĩ tondũ Musa ndarĩ gĩkiriti-inĩ kĩa nabii, arĩ gĩkiriti-inĩ kĩa andũ arĩa maheagwo ũhoro ĩmwe kwa ĩmwe direct. Mũnabii nĩ kũguũrio aguũragĩrio, oime thĩinĩ waku wa ariũ a thoguo, ũcio nĩwe mũrĩiguaga, ũcio nĩwe mũrĩiguaga. Kuga ũcio nĩwe mũrĩiguaga
nĩ kuga nĩ arĩa aragia. Tũthiĩ na mbere. Nĩgetha gũkoneka maũndũ maringaine na marĩa mwetirie Ngai waku mũthenya ũrĩa mwacemanĩtie kũrĩa Herobu. Haha nĩrĩo karĩa kerĩ rĩa Ngai thĩinĩ wa thĩ. Rita rĩa mbere nĩokire akĩheana maathani, rita rĩa kerĩ na nĩkuo kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai rita rĩa kerĩ oke aheane kĩrĩra thĩ ng'ima. Haha nĩho aratũmana mũkiuga atĩrĩ, reke ndige gũcoka kũigua mũgambo wa Ngai wakwa, kana njoke kuona mwaki ũyũ mũnene ũũ rĩngĩ ona rĩ, nĩgetha ndigakue. Nake Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, ndeto icio maria nĩ moiga wega. Koguo Ngai agĩtĩkĩra, nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Koguo ũyũ arauma thĩinĩ gatagatĩ ka arũme o tawe, ahana ta Musa, maũthĩ mothe ma Musa. Na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua-inĩ gake, nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha. Koguo ũhoro wĩgiĩ kũhandĩrwo gwa ũthamaki, ũrĩa ũgatũmwo nĩgetha maũndũ maya mahanĩke, mũthamaki wa thayũ, mũrũ wa Daudi, agoka arie na andũ maũndũ marĩa mothe Ngai agakorwo amwathĩte arie. Noguo nĩguo kũrĩ, ti niĩ ndĩroiga, nĩguo maandĩko maroiga, nĩ agoka arie nao. Nĩtũkoretwo kaingĩ na ndirauga ndĩraria ndereti ĩno, ti ndereti ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Thabatũ. Nĩgũkoretwo kaingĩ gũkĩũrio ũhoro wĩgiĩ atĩ Isaia 42, na ibuku rĩu rĩtiandĩkĩtwo direct nĩ ũrathi, na ngĩhutĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩu ũguo, nĩ atĩ nĩ kuga mũndũ ũcio ndagakorwo ũmwe wa arĩa mahunjagia. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũrũ wa Daudi agĩkinya kana agĩũka kwaria, ndagakorwo ũmwe wa ahunjia atĩ agarũrũke, agakorwo ũmwe wa arĩa morĩte amũkĩre kiugo rĩu arie na andũ. Nyita wega, agakorwo ũmwe wa arĩa morĩte, ndagakorwo anĩrĩire kana akaiguĩka akĩheana rĩu kwa mũhiano, ndagakorwo akĩiguĩka atĩ akĩanĩrĩra ndeto ici cikoretwo cikĩario cia tũhũ. Ũhoro wĩgiĩ atĩ watho nĩ wathirire akorwo ena kũu bara-inĩ akĩanĩrĩra. Yani ndagakorwo ũmwe wa ahunjia arĩa makoretwo meho, kana ndakauma kĩgongona-inĩ, na njĩra nguhĩ ndakoima ũhoro-inĩ, akoima kũrĩa gũtarĩ ũhoro, na nĩgetha ũrathi wa overturn ũkinyanĩre, mũhunjia ahunjĩrio, mũthamaki athamakĩrwo. Ndigũkĩria hau. Ũhoro wĩgiĩ Thabatũ. Thabatũ kĩndũ kĩa mbere, Thabatũ kĩndũ kĩa mbere, Ezekieli 20 kwanja 19. Ezekieli 20 kwanja 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, twendi 18 19, niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu. Twendi 19, niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu, rũmagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira, na mũmekage, na mwamũrage Thabatũ ciakwa. Twendi, na mwamũrage Thabatũ ciakwa, nĩguo ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ na inyuĩ, nĩgetha mũmenye atĩ nĩ niĩ Ngai wanyu. Ndigakĩria hau. Nĩgetha ũmenye Ngai,
urabatara ukorwo na kindu giki turaririria tini ndoiga uhoro ucio nigetha umenye Ngai no nginya urumirire thabatu na irira ingi cia watho wa kurumirirwo na haha kuotwo thabatu niki tondu mawatho ni maingi mathani ni 10 niki gietuma rethani riri rikorwo ri specific ati rumagirirai u nigetha mumenyage ati ni nie Ngai nyita wega wabere tungithoma thiini wa ibuku ria Johana marua ma Johana wa mbere 2:3 yugaga u no niguo turimenyaga ati ni tumui twatura tumenyereire mathani make uria ugaga u ati ni amui ndamenyagira mathani make ucio no wa maheni tindiroiga iyo ni New Testament atwathe ni mathani mariku Mathayo 19 kwa 16 guthie na mbere he mundu woririo kiurio ta kiu akiuria gaturume ni mathani mariku akirwo ndukaiye ndukoragane koguo akirwo no mathani mari 10 riu ri mathani riri hena rethani ria thabatu riri ati mwari menyererai niguo mukamenya ati ni nie Ngai we uria atiriri we utamenyagira thabatu we utoy uhoro wa thabatu riu hau ati ni ukamenya ni nie Ngai hau atia ndurorio ukihunduka ndurorio ugicoka no he mundu ubatie kurio nie ngwicagurira muthenya wothe nie maundu ma thabatu ti mandu ma andu akiroho yani mundu nginya urabinga mundu ucio niwe wina thina ukihunduka nduhuragwo mundu agicoka ndoragio nyo mundu agithie he mundu urabinga he mundu nginya tukiaria uhoro ucio ndangenda kuigua ona hanini mundu ucio niwe uragio niki thabatu nyita wega thabatu niyo na bemwe thabatu niyo iprovaga na cieko ati ucio uratungatira niwe mumbi wa thi na iguru number 1 niyo prove ya mbere ya ati ucio uratungatira ucio uratia niwe mumbi wa thi na iguru iyo ni thabatu niki tondu ucio mumbi wa thi na iguru ombire thi na indo iria ciothe ciekuo o hamwe na andu thiini wa mithenya 6 akihuruka wa 7 we mwenyewe we akihuruka muthenya wa 7 Ngai we mwenyewe arutire wira thiku 3 akihuruka ya 7 we wiu ngori atiriri muthenya ucio wari o wothe tareke tuthome ni tondu he andu akinyaga kerwo ati ni muthenya o wothe atiri kiria bata ni hari urona wa muthenya wa gatandatu wakinya wa mbere thabatu yo ti yaku thabatu yo ti ya mundu nikumbe yo mbirwo mundu no thabatu yo ti ya mundu thabatu yo ni ya Ngai tuthome ria thani thama 20 thama 20 thama 20 kwa jenyanya roiga atiriri ririkanaga muthenya wa thabatu uamurage rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe nituranyitana rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe mithenya 6 ugeka maundu maku mothe koguo muthenya wa thabatu ni ubatie kuruta wira wa Ngai uria urahucika na watho peke yake watho ucio ni ubatie kuruta wa wira ucio ni ubatie kuruta
Kiri oragirio na nä rä athani rä rä tå rathoma haha kahora ririkanaga må thenya wa thabatå å wamå na njä ra ä rä kå rutaga wä ra mä thenya ä tandatå å geka maå ndå maku mothe ĩkaga na thikå ithathatå maå ndå maku ndamuona inyuothe mico ngatho kå rä mä tåthi andå nä merwo ma nä guo mahone thayå nä guo nä ngatho må no rä twa Jehova meaning yake rä twa Jehova riumä te hanene må no rä twa rä rä YHWH rä rä athire rä geretie gå thomwo nä ho rä rä riumä te rä twa Jehova koguo nä andå makä geria gå thoma na magekä ra vowel nä getha rä thomeke ta rä u rä twa ta Jaden nä te mä aka ena kä ndå mä aka 500 koguo gakora Jei nä oro rä u yarä Jehova ngä yarä Jehova no maå ndå mau nä tå rä arä rä horo wä giä marĩtwa na tå menye nginya gå kä rwo atä å hoyage na rä twa rä a Jesu kana å hoyage na rä twa rä a må rå wa Ngai kana nä kuga thä inä wa rä twa rä a Jesu to na twetĩ kia maå ndå macio mothe tå rä thiä twarä tie wega o rä ngä tondå maå ndå mangä nä gå thiä å guo å gacokera na å kindä rä te nä getha andå makanyita na magataũkwo wega o wega twä thayå ithuothe nä ndäramuona inyuothe rä u rä ririkana må thenya wa thabatå wa må rage rutaga wä ra mä thenya ä tandatå å geka maå ndå maku mothe weka maå ndå maku mothe må thenya å cio ndå kanarute wä ra ona å rä kå we mwene kana må rå guo kana mwarä guo kana ndungata yaku ya må ndå må rå me kana ya må ndå wa nja kana å hiå waku kana må geni å rä a å rä gwaku må ciĩ nä gå korwo Ngai ombire igå rå na thĩ na iria rä rä a inene na indo ciothe iria irä kuo mä thenya ä tandatå akä hurå ka må thenya wa må gwanja Ngai we mwenyewe nä å ndå å cio Ngai akä rathima må thenya å cio wa thabatå akä wamå ra må thenya å rä a warathimirwo no kä amå rwo nä å mwe tu rä u rä angä korwo nä å kwamå ra yå ke Monday uge nä Monday kana nä Sunday kana nä Tuesday nä å kwamå ra rä u no wamå ra nä å kå rathima na wä å koguo we å rabuata maå ndå maku no må rå mä rä ri kana må buati wa Ngai nä getha akorwo nä aramenya Ngai abatiä kå ruta wä ra thikå ithathatå ahurå ke ya må gwanja na ti twanjie story acanga kä ehä tå batiä gwä ka å guo Ngai augä te na hau nä ho thä na witå waumire å ndå å gä tå mi kä njä ria å horo å yå nä njå rä te ciå ria nyingä må no ka må ndå andå arä a marathi makä iguaga å horo atä nä å batiä kå rä a thabatå Ngai ĩni biå å batiä kå rä a biå no na nä kä o må thenya wa wetandatå wä tagwo må thenya wa iharä ria må thenya wa iharä ria nä getha å harä rie kä rä a gä othe å karä a na maå ndå yani okorwo nä å gakorwo å thiä te kå ndå å korwo å thiä te nä kä o wä tagwo må thenya wa iharä ria thabatå nä å batiä kå rä a angä korwo wä na handå å ngä iga irio cikorwo ci hiå nä sawa angä korwo ndå rä no å rä hehu tathikä rä ria må ndå akauga atä ingä rä a hehu nä ndwaraga no hiå hagia mbofurå mara iria rä a mara nä rä hiå hagio no hiå hagia soda å menye twakinya maå ndå ma Ngai twanjagia kå rehe bunjo twanjagia kå rehe mathä na maitå mothe tå macokanagä rä ria å rä a tå tekå hota gå buata watho wa Ngai å rä a tå tekå hota gwathä ka å rä a gwä kå ritå gwathä ka tå cokanä rä ria mathä na macio mothe hau tondå hena indo
cihuthagirwo stari hiyo gina Monday gina Tuesday nduhuthire cio muthenya wa thabatũ muthenya wa mutiro nduhuthire cio taru nyonaga Tuesday taru mundu Tuesday ugo Wednesday ugakora atiriri amuraga nekera cabaci icio na gaca atega tidogo hiyo hiya nekera cabaci iriku ukona no muthenya uria urarwa ati ihi no ndukahiuhie ku ngai kuria hehu mwathani riu niki kiuru tugagiteanira kana tugagiteira irathimo iria ngai aigite undu wa mbere he maundu ni undu wa maundu maria ngai aigite thiini wa irathimo ciigie thabatũ ni nyingi muno wa mbere thabatũ niyo irogete bururi na thabatũ niyo thabatũ nyita wega thabatũ niyo itumite andu othe makorwo mena rũri rwa caitani na mbaya nyamu iria thabatũ niyo itumite ithuothe nginyani gakorwo ndi nayo na nikio harerwo umai kuo andu akwa nyita wega thabatũ niyo yatumite gukorwo na mihaka thiini wa Ayahudi na yangi na nduriri ni tondu atiriri ng'ombe ugukama ukamire thabatũ sukari ukuhihinya ume kiwa-ini kiwa kuhihinya kiume sukari uhinyire thabatũ ndubatie kunyenderia indo icio no indo icio nicio turahuthira ithuothe kamwira ituika rikikite nigetha gukorwo uru nino ni kuga atiriri ni ugukorwo gutari na andu acio mareka uguo nigetha ugithi kuhuthira kindu ndukahuthagire kindu kiu ukimakaga riu ati riu ngwika atia tariu thabatũ Kenya uguo yarikia guthira he mundu wathie nduka-ini na agura kindu na kindu kiu gikurutagirwo wira thabatũ he mundu wathie hari uguo agura nyeni cia gakima kana cia kiria kingi nyeni no urie nacio kira mundu ngiuga ati no arie nyeni anyue cai ndiui bata uria ugwika na kiria kiu he mundu wagura na cigerirwo marigiti kana cigerirwo thoko muthenya wa thabatũ koguo nikio gwakirwo atiriri gutiri ungiahotire kugura kana kwendia atari na namba iriku yani utari muregi watho ndungihota kugura kana kwendia na nikio turaheana uhoro nigetha ithuothe tume mutego-ini uyu wa muroma na njokere ngikiuga ati uhoro tutienaga kana uhoro ndiraheana ati ni kuthoma ndiraheana ni kumenya uria ndiroiga maundu ma mothe uguo tutingiri namo tungicokia meciria thutha haria mbere ni twarugamire bururi uyu na tukianirira Ngai ndarenda uhoro wigie uteti arenda uhoro wigie uteti ukinye muthia ni ndiramaka ni hindi ndirona ati anabii makiumira kiuga ati Ngai ni aregete ng'ania ndirawona ni aregwo ni andu niguo aroka kuga ati Ngai ni aregete ng'ania anyita wega ni twarurire wega na andu aria me thiini wa channel ino ni moyo uhoro ucio ila nathondekaga mathori ma ndirĩ ndate bana ici ndirĩ ndate ino bana ino ya manio kihonia gia thi gitire uteti-ini ting'ania tugucagura ti magongona tukuruta ni manio kihonia na mani kiugo kia Ngai bana ino ingi yegie the end of political era gwiciria bana ino ni muminionete ihinda rigana ona the end of political era the fifth kingdom Danieli 2:44 Danieli gandika Danieli 2:7 yathiri ena makiria ma miaka iri na ngiprinti nginya iratathi riri uguo ngina harĩa ndamprintaga ndoragio ciũria
ta mundu wacomoka Mathare niki korathuka mutwe uguo na uza ici uguo ndumiriri yo twandikire na tukiiga hao ni ndi ati anabii marauga ati ni nyonetio ni Ngai ati Ngai ni aregete uteti Ngai ndarenda ati agakinda Ngai ni aregete mundu muna Ngai ni aregete andu ana ni ndi riu andu ndona andu anga makiarahuka tukiana uhoro wigie ati Ngai ndarenda uthamaki no ni tondu wigie grupu igiri Gikuyu na kanitha ndigiakuga Gikuyu na kanitha makinyitana makiuga ni monete munabii wa Ngai nake Ngai agitua itua ria mundu ucio kuingira kwa ndagika cigana ona thiini wa muonere wake kana thiini wa thiku cigana ona kuringana na murorere wa munabii aingire thiku cigana ona nigetha kana nigetha andu acio maugite magikaya handu tukae tuthiite kuri Ngai andu aria twakaire kana andu aria makaire mathiite kuri we makiugaga uyu niwe wina kihonia handu wa Ngai niwe wina kihonia na muririkane uria wari hoi niwe wendetwo muno nyita wega ni endetwo muno ni andu athaguritwo tagiko mwa muthagurite 90 something % itari ho munyita wega ni itari ho ni ciuria ndirathoma hau no ni nguthoma no ni Ngai ni amuhuthirire haha mwico-ini maundu mothe makihitana biu nigetha andu makaire Ngai maundu mahitana andu manjirie gukaira uria wari ikanga riake manjirie gukaira ndereba agwithia ngari mutaro makaire ikanga mwakaire ikanga munyite wega ikanga rikio arikiriroria mutitu riu biu nigetha mumenye Ngai niwe ukuhonia thi uhoro wa Ngai niguo kuhonia thi ti maundu moteti riu ni ri andu maramenya makinyitaga ngithie na mbere ngicokagia ciuria kidogo tugithie na mbere na ndereti ino ya muthenya wa thabato Salome Nyambura thayu after Sabbath can we go to buy in shops niguo ni ubatie because most of our shop are on wenye hafuati and even stocks in supermarket we do not know when they nekio tureka itwika ndukamakio ni uguo no ni maundu maria no nginya mekwo no ni maundu no nginya mahanike ngina andu makorwo me kindu kimwe nikio andu marwagirwo ati nikio itakiraga uguo ni ngiathike nyita wega gitumi kia ngoro ni ati ni ndanyita uhoro ucio ndaga gukira naguo ngina ngakora hena thiini wa watho ni handikitwo ingikira naguo ndina kirumi kana ni tukugayana mehia gitumi kia maundu macio ni gukorwo atiriri ingikira na uhoro ucio acio ni megutuma njihie ni gukorwo ni mathire kuruta wira na moka indo icio manengera kana indo icio twahuthira nao muthenya uyu ungi kana muthenya wa thabato yani mathire kuruta wira wa muthenya wa thabato no ndoka twahuthira muthenya uyu ungi kana tuge muthenya wa sadi muthenya ungi tondu Sabbath ni muthenya wa mugwanja kuma riua ria thua yani muthenya wa kuma riua ria thua muthenya wa gatandatu ngina muthenya wa mugwanja riua rithue na ucio ni muthenya uria andu metaga Saturday iyo ni thabato na hatiri undu ungi athe ati kugera ngiriba hatiri undu ungi iyo ni thabato kuma riua rithue ngina muthenya ungi rithue mitaratara ya kunina thahu ni gwithamba riua ritathuite na mai maratherera kana mai mataracoka haria mekumite maundu macio mothe ni megukinyanirio tugithie nigetha tukoragwo ati andu makoragwo na gitungano kiamure
urathi ungihinga thiini wa uthamaki gutire mundu utagakorwo aki access uhoro wigie ati arethamba na mai mataracoka haria aruta thayo ricio ni wega mundu gukama thabatu na ng'ombe cibatie gukamwo maita meri o muthenya ndibatie kuruta wira tondu menye ti watho gukama kwa ng'ombe ti watho ati niguo uge ati ni watho urahingia koguo no ikorwo no inenge hindi iyo rucini ruguo no inengerwo njau ugakorwo umikamite riua ritanathua ikorwo ina njau yayo iyo ni gutuma iria ritikamicine nginya ikinye hwaini riu ikamwo riua riathua undu uria wathanitwo ni watho nyita wega nikio hatuthomire uhoro wigie ati urutage wira waku wothe uhoro uria mwathani ni watho no gikirwo thiku kana mitaratara kana ugatara ihinda rigana ona ugeka maundu macio nimo matarugagwo kwa muhiano mwana angiciarwo muthenya wa kanana akorwo niguo ni thabatu na niguo akinye thiku ya kanana ni abatie kurua ona okorwo ni wira magongona ni marutagwo tene mahinda magongona marutagwo nginya mwaki ni wakagio thabatu no wakio ndunakio wa kuruga ngima kana cabaci wakio wa magongona Elizabeth Shabbath inaanza sunset Friday hadi sunset Saturday so ng'ombe haiwezi kufa juu ya kutokamua only time rita rimwe ndingituma niguo guo gucokeria ucio Mirinyaga akoiga ati riri ukiwa na wakati next time ufundishe riathani ria keri in details niguo Mirinyaga ni uhoro ni ria riko rikuite uhoro wigie ngina mihianano ngina kii giothe ninga ribundithia wega atugithie na mbere gioka Mirinyaga ndona ngari ikihiuka na hau uguo uhoro ugithie na mbere toguka ndirakoretwo ngithagathaga ngurubu ingi nigetha ikorwo ni kuhota guthie Nyandarua na uhoro ucio riu ni muriku koguo ni gucokereria mwena uria ungi tukorwo tugitindika uhoro wigie mathani macokererwo nigetha bururi uhone niyo the great revival riu ri uhoro wigie Sabbath wina maandiko maingi muno thiini wa Biblia maingi muno na he maundu maingi muno utabatie gwika na watho ugiritie maundu maria utabatie gwika na giko giaku ndubatie gwika maundu mana na giko tondu nditubundithagia uhoro wigie ma kana uhoro nginya wigie kiugo kia Ngai tukauga ni maita meri uhoro wigie watho urakugiria gwika physical kuna gwika kuruta wira muthenya wa mugwanja thabatu na thutha wa guikara ugikaga maundu macio niguo ukinyanagira ngina kwaga gwiciria maundu maku ngina kwaga gwikenia unyite wega maundu macio mothe makagirio ni injiri uhoro wigie tondu ni kuragia ati kani ubatie kuruga ukithoma maandiko thiini wa Exodus kana Uthama 35:3 ni roiga wega mundu ndabatie
kana mundu ndabatie gwakia mwaki, ndabatie gwakia mwaki ti kuruga, gwakia mwaki, mwaki ndukanakio, ko ni gwakia mwaki mutheri, ndabatie gwakia mwaki. Exodus 36 kana yani 35:3 iyo ni iraria uhoro ucio. Ona ungithoma Exodus 16:23 no iraria uhoro ucio, uhoro wigie ndugakie mwaki. Na uhoro wigie ndugakorwo ati ni ureka maundu maku, ni twana thoma tukona wega uhoro wigie injiri ikuite kana uira wa Ngai ukuite uhoro wigie urathi na injiri ya gaturume. Koguo injiri tumirutagia na nabii tukarikia na gaturume. Uhoro wigie ndubatie gukorwo ugika maundu maku we mwenyewe, tugakorwo tugithoma thiini wa Isaia 58 kwanjia 13. Uhoro wigie ndugathukie thabatu, na hindi iria mundu egukorwo mutheru undu uria utari urakinyanira, hindi iria andu megukorwo mari atheru iguru na thiini, andu makorwo mahetwo uhoro makahorera, tugakorwo ni turakorwo na gitungano kiamure, yani tugakorwo tukinyanire ati tutiyetanitie na ng'ania, gutiri na kanitha turatagarara guku ta thuraku. Hindi iyo kugie gitungano kiamure, kugie gitungano kiamure kuringana na matura uria maraihaniriirie, yani kuringana na matura uria mena andu, no ti kanitha muna andu magacemania kundu kumwe thiini wa itura rimwe. Watigakoragwo ati na kundu kwiri kuracemanio, kana mundu akahuruka mucii, kana mugacemania thiini wa itura rimwe mugacemania kundu kumwe. Undu ucio wakinyanira thiini wa Leviticus 23 kwanjia 3 ni ukuona andu magiage gitungano kiamure. Kiretwo kiamure ni gukorwo kiretwo kiamure ni kuo mukorwo mukinyanirie maundu macio mothe, mukorwo muri atheru thiini na nja. Nja ni kuga nduroira, hatiri handu uroira, ndutanitie na kiimba, naguo thiini ni kuga Mathayo 5:23 nduhitanitie na muru wa thoguo ugithie gucokia ngatho kana kurugina kuruta igongona. No ndirarora comment cianyu. Uhoro wigie ati kugura kana kwendia thiini wa muthenya wa thabatu ndubatie gukorwo ugika uguo. Hau tungitua guthoma no tuthome Nehemia 10:31 ona 12:15 kuma 15 ni ukuona maundu macio mothe uhoro wigie ndubatie kugura onaki. Ndagweta maandiko macio uguo nigetha mundu angienda guthi kuhakikisha, mundu angienda guthi guthoma athie thomere, ni tuguthoma, yani ni eguthoma na akore uhoro ucio agipruvira tu uthiete kuheana uhoro mundu agakuria ni nikio ndiragweta maandiko macio. Namo maandiko maria maugite uhoro wigie ndukarute wira ni maingi muno, ni maingi muno, ni makiria ngina ma 10 maria maugite ndukarute wira. Uta haria uguo thiini wa Exodus thama 20 Deuteronomy ni ugite, Ezekiel iyo 20 kwanjia 21 yothe ni ugite 20. Maundu macio mothe uguo Alawii mabuku maingi ni vasi nyingi muno ciugite ndukarute wira. Na oho vasi ingi ikonania ati ni thabatu ni ruri rwa Ngai, ati hindi iria ugakora mundu arabuata thabatu, mundu ucio ndukanamwite nduriri, ni umwe wanyu. Ona maundu maria mothe tuge maundu maria angikorwo akihitia ubatie gukorwo ukimwerethera, akirega riu no ukimwite nduriri. No tukirora ruriri rwa Ngai ruragwo na maundu meri, uhoro wigie kurua na thabatu. Koguo ungikora ruriri o kuria rwahurunjukire ni ruruaga na rwina thabatu, ukamenya ruriri ruu ruitanitio na andu a Ngai direct, ni aria mahurunjukire. Koguo maundu macio mothe uguo meho, wani kumandika wega uguo ngorwo ngimekira thiini wa video-ini ino maandiko macio mothe kwahotekeka.
koguo tugagikorwo tukiona wega thabatũ nĩ mũthenya wa kũhurũka ki maũndũ maku. Koguo tutigacemanie atĩ nawe ngĩheana ũhoro twĩnjũrĩrie kana ndĩraheana ũhoro na nĩ thabatũ. Kwanja hĩndĩ ĩyo nĩguo ũbatiĩ kũheana biũ. Ndũgagĩtukanĩrũo atĩ kana andũ marauga atĩ gũtĩo thabatũ magacoka gũka kũheana. Ũhoro wĩgiĩ kũheana ũhoro ti wa mũndũ, ũhoro ũcio nĩ wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ndataragĩria kana hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo tũgĩtarĩria nginya ũhoro wĩgiĩ maruta, hĩndĩ ĩrĩa gĩcunjĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa Ngai we mwenyewe, kĩarĩ gĩgĩcokio mwena wa Ngai kana kĩnengerwo Ngai, nake Ngai agĩcokeria arĩa marĩaragia on behalf yake. Arĩa maragia on behalf ya Ngai ti andũ arĩa mokaga kuuga nĩ mũkũrathimwo, ti andũ arĩa mokaga kuuga atĩ rũciũ gũgaikara, yani ti anabii, yani acio tio, nyita wega. Andũ arĩa maragia kana andũ arĩa maheanaga kĩrĩra, ndũkagere haha gera haha, ndũkagere haha geraga haha, gwathiĩ ũũ gũthiage ũũ. Andũ arĩa maheanaga ũhoro ũcio nĩo marutaga wĩra wa Ngai ũrĩa tuge wa o mũthenya, tondũ mũnabii no aranyitĩrĩra ũhoro wa Ngai, nĩ arakinyanĩria mũgambo wa Ngai gũkũ thĩ, na mũgambo ũcio wa Ngai wa mũnabii ũkaga. Nĩkĩo ndauga wĩra wa Ngai main nĩ ũrĩa ũkaga nĩ tondũ nĩ tunangĩte mawatho macio, nĩ tunĩte kĩrĩra. Rĩu tũgagĩũka kwĩrwo atĩrĩrĩ, ũgathiĩ atĩa, ũgaikara atĩa, tũgacoka, yani nĩ twauna watho tũgacoka rĩ, tũgũikara atĩa, gũgaikara atĩa. Ũcio nĩguo ũrathi ũgagĩũka ũgakĩheanwo ũguo, na mũnabii ndakoragwo akĩmenya nĩ atĩa, ti kaingĩ mũnabii akoragwo akĩmenya ũna nĩ atĩa aroiga. Aheanaga ndũmĩrĩri ta ũrĩa Ngai amũhete, akamĩheana akamũhe akinyie ndũmĩrĩri o ũguo ĩhana, o ũguo ĩtariĩ, na ndataũkwo nĩyo. Ta rĩu Isaya akiuga ũhoro wĩgiĩ bũrũri wĩ ibatabata rĩa mathagu, Isaya akĩaria ũhoro wĩgiĩ mũhuro wa Kushi, tĩtĩ nĩ kũndũ angĩamenyire. Mũndũ ũgwĩtwo Enoko akĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩ nyũmba ya Gĩkũyũ, tĩtĩ nĩ kĩndũ, tĩtĩ nĩ rũrĩrĩ amenyire tondũ ona matiarĩ kuo. No ũhoro wĩgiĩ ũrutani wambaga ũkamba ũkamenya. Ũhoro wĩgiĩ ũrutani ti guesswork. Ta reke thome haha. Ũhoro wĩgiĩ ũrutani ti guesswork. Ũrĩa Johana 3 kwanjia 18 nĩ ngũthoma. Ũrĩa ũmwĩhokete ti wa gũcirithio, ũrĩa nake ũtamwĩhokete nĩ arĩkĩtie gũtuĩrwo tene, nĩ arĩkĩtie gũcirithio tene agatuo mwĩhia, nĩ ũndũ ndehokete rĩĩtwa rĩa mũriũ wa Ngai wa mũmwe. Na gĩtũmi kĩa atuo ũguo nĩ atĩrĩ, atĩ ũtheri nĩ ũkĩte thĩ, nao andũ nĩ mendire nduma mbere ya ũtheri, nĩ ũndũ mawĩko mao marĩ moru. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ mendire nduma gũkĩra ũtheri nĩ tondũ nĩ twerwo, ti ndoiga, gĩtũmi nĩ mawĩko. Mawĩko nĩmo monanagia kana mawĩko nĩmo moigaga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mendire nduma gũkĩra ũtheri. Amu rĩ, mũndũ o wothe wĩkaga ũũru nĩ athũire ũtheri na ndokaga ũtheri-inĩ, ciĩko ciake itikae kumbũka. Nake ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa ma nĩokaga ũtheri-inĩ, nĩguo ciĩko ciake cionekane, imenyeke atĩ ciĩkĩtwo mena Ngai. Thutha wa maũndũ macio, Jesũ agĩthiĩ na arutwo ake bũrũri wa Judea. Tũthome 31. Rĩu harĩa nyita wega haha 31. Johana 3:31. Ũrĩa umĩte igũrũ igũrũ rĩa arĩa angĩ othe. Ũrĩa umĩte igũrũ igũrũ rĩa arĩa angĩ othe.
uria wa gũkũ thĩ no wa thĩ na aragia o maũndũ ma gũkũ thĩ. Uria umĩte igũrũ igũrũ rĩa arĩa angĩ othe. Maũndũ marĩa anona na marĩa anaigua nĩmo oimbũraga ũhoro wamo, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra ũira wake. Ũrĩa wĩhokete ũira wake nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũhũri atĩ Ngai nĩ wa ma. Ũngĩthikĩrĩria mũndũ wĩna ũira wa Ngai, ũrĩa aragia maũndũ marĩa onete na akaigua kuma kwĩ Ngai, ti kuma na hau harĩ andũ kana agathoma na hau ũguo kana gwĩka atĩa kana kĩ, ũhoro wa Ngai direct, mũndũ ũcio nĩekĩraga mũhũri atĩ Ngai nĩ wa ma. Na njĩra ĩrĩkũ? Tũgoka tũkamwerethera atĩ kĩhiko gĩbatiĩ gũthiĩ nona. Rĩu rĩ, tondũ gĩtiathire ũguo ĩ, nĩkĩo gũkoragwo nona. Koguo ti Ngai wahĩtirie. Tũgatiga kuga atĩ kĩhiko nĩ scam. Aca, kĩhiko ti scam. Ti ũndũ ũrĩa wĩ ũgwati mũno thĩ ĩno nĩ kĩhiko. Maũndũ macio tũkorwo tũgĩtigana namo. Na tondũ rĩrĩa tũgũkorwo tũkiuga ũguo kaingĩ nĩ tũkoragwo tuge tũkĩruma Ngai. Ndoria atĩ kana ukiwa na wakati ndoria atĩ kulala ni mbaya, kulala ni mbaya. Aca, gũkoma ti ũru, kũhurũka bata ona kaba ũkome handũ ũthiĩ ũgeke maũndũ mangĩ. Stella Wanjiku, thayũ Russo na andũ othe kũndũ na kũndũ. Thabatũ hwaĩ-inĩ ndauma nja ndakora mweri wĩ mũgima na nĩũrona kũu thĩinĩ ũhana ta kwĩna indo ironeka. Rĩu ũmũthĩ nĩ karũgamo ka mweri. Thayũ. Aca, ũmũthĩ ti karũgamo ka mweri. Mweri ũyũ nĩguo, yani twĩ mweri gatagatĩ na nĩkĩo ũroneka wĩ wothe. Thaa ici twĩ mweri gatagatĩ. Thaa ici twĩ tarĩki ikũmi na nĩngĩona mweri ũcio. Twĩ tarĩki 15 ũguo, okorwo ndirahĩtia, angĩkorwo wĩ igũrũ mweri, twĩ tarĩki 15 na wĩ mũgima ũguo ũkĩmũrĩka ũguo nĩ tarĩki 15, na gũkorwo gwĩ tarĩki 15, tarĩki 14, tarĩki 13, tarĩki 13, 17, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkorwo wĩ mũgima. Rĩu kũringana na position, angĩkorwo wĩ haha igũrũ biũ nĩ tarĩki 15, angĩkorwo wawona haha igũrũ biũ nĩ tarĩki 15, ndikũrorete tarĩki, koguo nĩ tarĩki 15. Na hena kĩũria kĩngĩ. Thayũ. Na ngĩthiĩ na mbere kwerethera, karũgamo ka mweri nĩ hĩndĩ ĩrĩa mweri ũkoragwo wĩ mũgima ũguo no wĩna kĩũirũ thĩinĩ. Kĩũirũ ndũramũrĩka ona ndũngĩwona, tiga wethire ndũngĩwona, no hinya wone. Yani ũkorwo tarĩ kanyamũ ona tarĩ ũguo hakuhĩ wage kuoneka wega. Kĩũirũ thĩinĩ, ũcio nĩguo, kau nĩko karũgamo ka mweri. Na ũrĩa ũbuataga nĩ kamũkuro ũguo, rĩu gathiĩ kongererekete ũgathiĩ ũgatuĩka nuthu ũguo. No rũciũ mweri ũgakorwo ũrĩ o mũgima. No kuma karũgamo ka mweri ũcio ũngĩ ũthiaga karĩa ga C. Koguo ũmũthĩ nĩ mweri wĩ mũgima, ũyũ ti mweri, yani ũyũ nĩ mweri wĩ mũgima. Koguo ti karũgamo ka mweri, ti mweri wĩte karũgamo nĩ mweri waigananĩria. Ndũrĩ mwona ũyũ ũgakorwo nĩ kamũkurura. Koguo twakiuga thayũ, inyuothe tũrakorwo tũkĩnyitania na inyuĩ. Angĩkorwo hena mũndũ ũngĩũka akorwo akĩũria kĩũria, rĩu no orie, njĩkĩre link haha thĩinĩ wa mĩtambo ĩno, nĩgetha angĩkorwo mũndũ ena kĩũria kana arenda gũka kũria kĩũria haha,
no orie mũndũ angĩkorwo na kĩũria orie hau. Ĩyo nĩ linki ndarĩkia gwĩkĩra, ndiũĩ kana nĩkinyĩte gũkũ netiwaki kidogo gũkũ netiwaki ĩroiga atĩ ndĩũĩ ũhoro ũcio. Netiwaki gũkũ thĩinĩ wa macini ĩno ĩngĩ nĩ ĩrarega kuoya netiwaki na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, ĩgakorwo ĩkĩng'athia, ĩgakorwo nĩ ĩrarega. Reke ngerie ĩno ĩngĩ, ĩgakorwo ngĩkorwo ngĩkĩra comment haha, nderwo nĩ yakinya, koguo ndikaigue ngĩmaka. Reke njĩkĩre ngerie gwĩkĩra o rĩngĩ. Korwo wĩna kĩũria no ũrie haha ũguo thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Nĩ ũhoro wĩgiĩ na Thabatũ ti nditũ, yani gĩtonga kĩrakwĩra atĩ hurũka, tiga gũka ũmũthĩ wĩra, tondũ ũhoro wĩgiĩ Thabatũ ũngĩthoma Psalm 16:29 nĩ ũkuona atĩ rĩrĩa areranĩire kĩrĩkanĩro atĩ Ngai nĩ eranĩire kĩrĩkanĩro atĩ mwaruta wĩra thikũ ithathatũ mũhurũke ya mũgwanja-ĩ, mũthenya wa gatandatũ ndĩmũheaga irio cia thikũ igĩrĩ, na agĩ prove ũguo na mana mona mokaga ma thikũ igĩrĩ na mwarogotwo matiabuthaga. Koguo nginya ũhoro wĩgiĩ irio-ĩ, andũ mamenye wega. Ũngĩkorwo nginya ndũngĩathire kũrogota irio Thabatũ-ĩ, nĩ kũruga. Nĩ magirĩtio gũthiĩ kũrogota kĩ? Magirĩtio gũthiĩ kũrogota mana. Rĩu-ĩ, Ngai nĩ apruvire akauga atĩ mwetĩkĩra kũnjigua, mwetĩkĩra kũigua, mũrutage wĩra thikũ ithathatũ mũkahurũka ya mũgwanja, thikũ ya gatandatũ mũrĩrutaga, yani mũrĩonaga irio cia thikũ igĩrĩ. Rĩu mwaruta ciothe-ĩ, rĩu nĩho twakinyire, bũrũri wothe ũkĩhara, twarĩmaga wĩra, twarĩmaga thikũ ciothe, twarĩmaga mũcibi mũgũnda, twarĩmaga mũthenya wa Thabatũ, irio ciothe ikĩaga. Rĩu nginya indo iria twendaga yani handũ tũheo irio cia thikũ igĩrĩ, irio ciothe ikĩaga. Maya nĩ mathĩna, rĩathani rĩrĩa rĩringithagia bũrũri, ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ irio, ũhoro wĩgiĩ irio kana ũhoro wĩgiĩ nginya mbura, ũhoro wĩgiĩ atĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ gũgakorwo nĩ kũroira mbura nĩ njigũ, nĩ kũigũ thĩ, no irio itirakũra bado. Maũndũ macio tũngĩtĩkĩra gũcokera maathani-inĩ ma Ngai, maũndũ macio mothe nĩ mathira. Elizabeth Njirũ, kanisa ilianzia wapi? Kanisa ilianzia wapi? Kanitha ya mbere nĩ Roman Catholic na yanjirie ya mbere gwakwo njengo ya mbere nĩ Italy. Rĩu magĩthondeka mahũgũranĩtie na maigĩte maathani vice versa. Thayũ no ũtũhutirie hanini ũhoro wa mbĩtĩka ĩrĩa ĩkuo ũrathi-inĩ kũhana atĩa? Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ thaa ici andũ mabatiĩ, maũndũ marĩa mothe marekwo, maũndũ marĩa mothe andũ maragerera ti thirikari ĩreka, no nĩ gũkua mũtharaba, tondũ ũmenye andũ matikoretwo me Ngai-inĩ. Koguo thirikari no nginya ĩrĩkua mũtharaba, no ti thirikari ĩreka maũndũ macio, nĩ Ngai ũreka nĩgetha andũ mamene thirikari. Nĩ Ngai ũreka maũndũ macio, andũ manyite wega. O ta hĩndĩ ya Farao tiwe wekaga maũndũ macio, nĩ Ngai wekaga. Nĩ ekaga ũguo nĩgetha wa mbere Aisiraeli manjie kwĩyũria ka tũkahonokio rĩ, ningĩ ngumo ya Ngai ĩtigwo kũu. Na ũguo nĩguo gũgũthiĩ.
tugacoka tugathie na mbere tugithomaga network rimwe ina irathie uguo ikarehe ati iguru alikwambia Kefas ati iguru waku ni ngaiga kanitha ni akiuga uguo umenye arogotete andu akamahe injiri na uria akamutiga tariwe ararugame ayora injiri iyo niyo maratwarithia na mbere koguo akiuga ati iguru uguo yani ni iguru wa aria mena watho tondu menye atiriri Jesu kana muru wa Ngai ndaheanaga injiri kana ndaigagirira injiri iguru wa haria hatari aigagirira injiri iguru wa ihiga na ihiga riu ni watho gikanyita tondu ihiga nirio riringitanagio na watho riu injiri ni ikaigirirwo iguru wa watho na ni aigirirwo injiri no ugicoka gugitukanio no riu Jesu akiuga uguo arongoragiria riria muico injiri ikoywo umuthi tondu injiri igitwo yani uhoro wa Jesu uheanitwo kwi nduriri uhoro wa Jesu uheanitwo ni kwi nduriri ati endanai na ndio ndiramenya kana ubatie kwenda mwanake kana ubatie gwe ati uikayo yani tuhetwo kuheanitwo injiri ohanagirai na ndiramenya ubatie kuohera no ni gugukia na niguo kura niguo maundu ma nimo marathi na mbere injiri ihandwo iguru wa ihiga injiri ihandwo iguru wa ihiga ni kuga atiriri twambirire kuigua watho tucoke tuigue injiri watho na injiri twanyita injiri twi watho-ini already injiri iyo yaigwo iguru ria ihiga Jesu ni aheana maundu na ngerekano na akaheana na njira ndito muno ageciria kaingi andu mageciria araria uhoro wa hindi iyo kana uhoro wa hau hindi araria miaka mingi igoka koguo ni ngatho muno nderwo ati imefika niki Sarume Nyambura imefika iyo kai kana video ino thutha ni ndimurona kiria koguo muthenya wa muthi twakorwo tukiaria uhoro wigie thabatu na ena mundu auria ati Russo manabii wametokea wengi na ndumiriri ya bururi nani amewatuma juu wengine ni kama wanasema ukweli kidogo alafu wana mix na uongo munabii aheagwo A C J Z ndio ngika mistake aihurie uria ukoragwo na right ya kwaria kuu guothe A to Z uria waragia A to Z ni mwarimu na mwarimu ni umwe na mundu ndabatie gwitwo mwarimu tondu mwarimu ni umwe the son of David only munyite wega ona aria metanaga mwarimu mwarimu thiini wa uhoro ni umwe na mwarimu akoragwo arutite uhoro kwi Ngai ndakoragwo arutite uhoro kwi ng'ania ndakoragwo arutite uhoro kwi ng'ania akoragwo arutite uhoro kwi Ngai na mwarimu okaga anabii othe yani okaga hindi iria anabii matangihota kuruta wira ucio koguo riria muru wa Daudi aroka riuka ria muru wa Daudi aroka kana gitumi kia oke ni ati gutire ungihota gwika uguo turiaria uhoro ucio uhoro wigie muru wa Daudi wega tukorwo tugithie na mbere riu guhitanaga tondu no uhoro wa ma na ureretwo na uhoro wa maheni koguo uhoro wa maheni ugaovertake uria winaguo wa ma wakorwo no wa mix wakorwo wina ngino kuonete ndumiriri ya Ngai ukanjia kuona ne anjia kugia marundurundu o ta uria Jeremia 23 yugite anabii ningamarithia muri wa ururu unathi ucio kahinga kwa hiyo farume vijana wote watatairi ama utigakorwo kahi urathi wa Isaya na Ezekieli utigakorwo kahi ona atia
thengio muno gutire kahi tuhi twothe turirua na thikũ 8 na tukorwo tunangĩte mĩthĩgi yothe ya ndũrĩrĩ. Koguo angĩkorwo ciũra nĩ ciakorwo cigĩthira, nĩtwakorwo tũkĩhutĩrĩria, njuge tũkĩhutĩrĩria, tondũ mũndũ amenyaga akĩrĩkia ũguo nĩguo amenyaga atĩ nĩarĩkia ũhoro ũcio wothe kana ndanarĩkia. Ũhoro wĩgiĩ Thabatũ ũkĩhana ũguo, na no ũrĩe ũnyite wega. Kĩrĩa kĩu nĩndĩrorĩtio mũno atĩ kana nĩũbatiĩ kũrĩa. Ĩĩ nĩũbatiĩ kũrĩa na nĩũbatiĩ kũruta wĩra wa Ngai tu peke yake. Wĩra waku tigana naguo, na ũthiĩ ũguo mũndũ athiĩ atherete nginya akinyanĩre nginya kwaga gwĩciria maũndũ make we mwenyewe. Hii ufalme vijana Daudi Anua Rohio Mesia anajijua ni yeye mfalme, ni yeye mthamaki wa thayo. Ũhoro ũcio ũhoro ũcio no nginya ũkorwo yani akĩmenya, tondũ kũringana na ũrathi, na ndũngĩkĩra kũheana, ona ndũngĩkĩra kũheana ũhoro, tondũ nĩtwathoma harĩa tuona atĩ nĩngĩkĩra kiugo gĩakwa kanua-inĩ gake. Mũndũ aheanaga ũhoro after all ũgakorwo ũkĩmenya na ũhoro ũyũ ũkinyĩte ũragera hana ũkagera hana ũkagera hana. Koguo ũgakorwo ũkĩmenya in details kũringana na ũhoro, ũkamenya nĩ haha kana ti haha, na nĩ haha kana ti haha. Koguo ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩhana ũguo. Anua Rohio. Koguo ngĩkorwo hatirĩ na kĩũria kĩngĩ, nguga thayũ, na mũgĩe na ihinda rĩega, mũgĩe na Thabatũ njega. Arĩa matarĩkĩtie Thabatũ mũgĩe na wiki njega. Icembe rĩanyu rĩrotheca kuororo, na nĩmuona mwetĩkĩra gwathĩkĩra maathani ma Ngai. Kũrĩa guothe kwĩna mathĩna, Ngai aroĩtĩkĩra gũthinga mathĩna macio mothe na njĩra ya andũ metĩkĩra kũigua kiugo gĩake. Andũ metĩkĩra kũigua maathani, kana wetĩkĩra kũigua maathani, Ngai arokũhingĩra mĩirigo, yani Ngai arokũhingĩra marima mothe na kũirigĩre ndũkonwo nĩ thũ. Na mũndũ etĩkĩra kũigua maathani, tondũ nĩ ihinda rĩrĩ, wetĩkĩra kũigua maathani, Ngai akorwo nginya nĩakwĩhĩrĩirie nginya ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ no ũkorwo ũgĩcama gĩkuũ. Maũndũ macio mothe makorwo magĩthira thĩinĩ waku. Na heri kĩũria ndĩrorio haha. Kesho nasikia mtu kwa Thũmbĩ TV akisema ati walimumwagia mafuta, mtu atakuwa kiongozi wa thayo. Then mama mwingine kwa Sami Gitonga akasema ati tena amemwagia pia mafuta, tutakuwa na wangapi? Mũthamaki mũrũ wa Daudi nĩ ũmwe, nyitai wega. Mũrũ wa Daudi nĩ ũmwe, na nĩguo kwa rĩrĩa ndĩretie ĩno. Mũrũ wa Daudi nĩ ũmwe na ndangĩitĩrio maguta. The son of David, the only son of David, tondũ Agĩkũyũ othe arũme nĩ ariũ a Daudi, na Agĩkũyũ othe andũ anja nĩ ariũ a Daudi. Ndarĩ ũhoro wĩgiĩ the son of David ndangĩitĩrio maguta nĩ mũndũ. Ngai aitagĩrĩria maguta na kiugo, na rĩu nĩ kiugo in full oyete agekĩra kanua-inĩ gake. Koguo agakorwo aitĩrĩrio maguta nĩ Ngai. Koguo maũndũ maya ma gũkorwo atĩ ngakĩhakwo ngakĩnengĩrwo mũthĩgi nĩ Agĩkũyũ, ngakĩitĩrio maguta ma mbũri, anga ma tawa, anga betũrũ, maũndũ macio mothe matirĩ ho. No ũhoro wĩgiĩ athamaki, nĩ gũkuma Gĩkũyũ-inĩ, nĩ gũkuma athamaki aingĩ mũno arĩa marĩkoragwo me thĩ wa mũthamaki wa athamaki. Na ĩyo nĩyo ĩtũmaga andũ
aingĩ makorwo mena confusion nĩkĩ kĩũru na nĩ mũkoretwo mũkĩyũria ciũria ici mũno iki ũkirĩte ũguo ũtararĩria ũhoro ũcio rĩu ndirenda kwaria mũno nĩngũka twarie wega tũikarĩte thĩ mũkorwo tũmai ciũria ciothe ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ Mũrũ wa Daudi na ũthamaki maũndũ macio mothe nĩngũka njokie wega gũcianalyze wega ciũria ciothe ngũkorwo ndĩcithomete na nĩngũcokia athamaki nĩ aingĩ no Mũrũ wa Daudi nĩ ũmwe na Mũrũ wa Daudi ti gĩtĩ kĩngĩrũĩrwo atĩ nĩ niĩ atĩ nĩ ng'ania aca ũrĩa we nĩwe kwagire igũrũ gũkĩaga thĩ gũkĩaga arĩa manakua gũkĩoneka arĩa magaciara ũmwe arĩa magaciarwo ũmwe gũkĩoneka na nĩwe ũrĩa warathirwo hana ta Musa ĩni koguo nĩ mũndũ biũ ndaiguĩte atĩ ndaiguĩte mũndũ ũcio ndabatiĩ rĩu ndabatiĩ kũhikania nĩ mũtheru aya kĩhiko nĩ gĩko kũringana na ũndũ ũcio kĩhiko nĩ gĩko ndabatiĩ kũhikania ndakagĩe gĩko gĩko na wale wanasema mũthamaki wa thayũ ni njane we mũthamaki wa thayũ ũngĩthiĩ harĩa Google-inĩ nginya ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ principle number 1 according to Judaism no nginya athomithie Torah na succeed that is number 1 ti ũkorwo atĩ thiaga kanitha Sunday aca na ti mũnabii mũthamaki thikĩrĩriai ti mũnabii ũyũ kĩrĩa wa iroto nyita wega mũndũ angĩgoka mwĩre atĩ ngĩigua ndagucio magũrũ atĩ ngĩona kĩroto ũhoro ũyũ heanaga ndingĩkorwo tukũ ngĩigua ndatindĩkwo ngĩona ngakĩ ũngĩigua mũndũ anjia maũndũ macio disqualify him or she toti ũhoro wĩgiĩ ahana ta Musa aragĩria atĩa Musa aragĩria na kĩroto na kĩoneki ũroka kwarĩrio na kĩroto na kĩoneki na already kiugo nĩ gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku ũroka kwaria atĩ ngĩrwo ngĩcemwo ngakĩgũithanio na hĩndĩ ĩyo ũgakorwo nginya wĩ hau ũguo mũndũ ũcio atĩ nĩ mũthamaki wa thayũ na thayũ ũroka kũrehwo nĩ watho na maathani ũcokio watho ũcoke na hĩndĩ ĩyo hau ũguo akĩrĩa gakũrũ andũ tigai itherũ we thayũ hizo ni sarakasi Elizabeth Janet pia thiri sasa rekei ndĩmwĩre andũ itarĩ ndamwĩra no na ndũmĩrĩri ĩyo ĩna njane ndũmĩrĩri ĩyo ĩraheanirwo nĩ njane kwa mũndũ gwĩtwo Gĩtonga nyamũ ĩyo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ta copy paste ya andũ njũĩ makĩria ma 20 rĩu inyuĩ mũramakio nĩ ũmwe ũngĩthiĩ mũndũ ta Thũmbĩ TV andũ arĩa mamũhũrĩire thimũ mena ndũmĩrĩri ta ĩyo akaga kũmarehe nĩ aingĩ mũno nĩ njũĩ kuma Wangigĩ kuma Naivasha kuma Busia kuma kũmũ mĩena na mĩena na njane atanoka kũnjarĩria njane atanoka mĩtambo-inĩ njane nĩ twarĩtie nake na tũkaria akanjĩra ndaigua nganenie mũndũ ũcio akanjĩra kiuga maũndũ nĩ maya na maya na batiĩ gũkorwo ũgĩbuata watho tondũ rĩu ndũngĩũka kũrehe ũthamaki wa thayũ already atĩ nĩ wanjia atĩ ti campaign ĩgekwo atĩ rĩu njagũrai njikĩria kura wĩra wa mũndũ nĩguo tuaga mũndũ ũguo ta rĩu tuge wĩ hau ona hatirĩ kĩndũ ndũtuĩtwo ũndũ nĩ Ngai yani ndũrĩ mwamũre ũguo gĩthemba kĩu nĩ hinya ũgĩke maũndũ ũtarĩ mwamũre no ũngĩkorwo wĩ hau ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wanjie gũbundithania ũhoro wa Ngai already wĩna ngerenwa already wĩ mũthamaki no ti ũrĩa main
Ora wamini ndũngĩtuĩka nĩ ũndũ nĩ wathomithania, ndũngĩtuĩka atĩ tondũ nĩ wateng'era mũno ndũngĩtuĩka. Ũyũ ti ũhoro wa itherũ, na ngĩũka kũbundithia ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi, na nĩngũheana ũhoro ũcio wĩgiĩ mũrũ wa Daudi either gũkũ kana kũngĩ kana studio ĩngĩ, nĩngũheana ũhoro ũcio nĩgetha twarie wega. Aya othe marakĩheo, aya othe haiya, gũkĩrĩ mũndũ nginya ũkũheana nginya maruga mothe. No rĩu mũndũ akĩambagĩrĩra arĩa, tũtingĩambĩrĩria atĩ kwaria gĩthũngũ atĩ gĩthweri kĩembu atĩ gĩtũgũ, tũtambĩte nginya arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ direct matiiguĩte, no nginya mambe maigue. Thĩinĩ wao nĩguo kwĩna andũ magũthiĩ kũhe andũ mĩrũ, ũhoro mĩrũ no ũhoro ũgũkorwo umĩte handũ haha, ũhoro ũgũkorwo umĩte handũ hamwe. Yes, I believe that God protection, ũgima wa mwĩrĩ etc twathĩkĩra mũtũmbi. Yes, thayũ. Russo araheana kinya mĩaka 45 to 50. Ti mĩaka 45. Ũthamaki wa thayũ ũngĩmenya andũ angĩ nĩ moimĩte mĩrimũ-inĩ mĩnene. Mũndũ ũraingĩra gĩkuũ-inĩ akaga kũingĩra mũndũ ũcio nĩwe ũngĩgwĩkĩrĩra ũira. Ũthamaki wa thayũ nĩ kũingĩra ũraingĩra, rĩu tiga mĩaka 50. Ũthamaki wa thayũ nĩ kũingĩra ũraingĩra, na ũthamaki ũyũ wĩkuo nĩgetha mũndũ ndakaheane mĩaka ĩyo 50 na 50 ona 30. Ũthamaki ũyũ wĩkuo kana tũnyamũ tũtũ twĩkuo, reke ndĩtwĩte tũnyamũ tũtũ twĩkuo, tũtigabatiĩ gũkorwo twĩkuo. Tũkĩte nĩgetha andũ mateceke, nĩgetha twĩtĩkĩre gũkaĩra Ngai, na already thauti ĩ igũrũ ya gũkaĩra Ngai. Koguo andũ matigaciuge atĩ nĩ ng'ania, reke twenderee gũkaĩra Ngai na bũrũri nĩ ũkũhona. Bũrũri ũgũkorwo ũkĩhona twetĩkĩra gũkaĩra Ngai. Mwana ngĩrora ũguo nĩ rĩmwe netiwaki ĩmwe ĩrathiĩ ũguo ĩgathiĩ ũguo ĩkarehe wanaruona. Kwa hivyo ni sarakasi ati nimetĩrĩirie maguta na akaneo mũthĩgi. Hapana, hizo hakuna. Wa mbere mũmenye atĩrĩrĩ, that is not the son of David. The son of David, mũrũ wa Daudi ndangĩtĩrio maguta. Aya, ndingĩaririe gĩthũngũ na ndiũĩ. Na ndini ici ingĩ magakinyĩrwo atĩa nĩ ndini ũhoro ũyũ wa malaika wahindi wanaomba. Rĩu ũhoro waheanwo Kenya he andũ ũgũkinya ũhoro Kenya wakane ta mwaki, ũkorwo andũ othe maroka, ũkinyĩre andũ othe nginya mokage na translator. Tũtaũrĩre tũnyite ũhoro ũcio. Yani ikinya rĩa mbere nĩrĩo rĩkoragwo na thĩna. Wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩguo mũnene gũkĩra ũrĩa, andũ manyite wega, wĩra ũrĩa mũrute nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa mũtigaru. Nĩ tondũ he hĩndĩ ũngĩroire video wĩikie ĩbutwo. Rĩu tondũ video ci all over, matirĩ na hinya wa kuoya atĩ video icio mabute. Aca rĩu no makirire ũguo mone ũhoro, mone makĩhĩa. Thayũ. Mũthamaki wa thayũ arĩ na rũhiũ na coro. Arĩ na rũhiũ na coro kanua. Abatiĩ coro nĩ mwĩrĩ wake, nĩ kanua gake karahũthĩka ta coro, rũhiũ nĩ kiugo. Enyewe Musa, Mungu alimpata akichunga mbuzi, not anywhere teaching or prophesying. That is the meaning of Isaiah 42, sijui 41. Isaiah 42 ndagakorwo atĩ aumĩte na kugũ gwa ngaku.
ukauma ni from zero tondu nigetha unyite horo uyu nigetha hote kuhonia thi ndungikorwo umanite na kuu ati kanitha ati uraria anga kiria ngane urahoyagira andu makiguaga ne kurema tondu tukoyanite ta kiria tukoyanite ta njohi ya mugithi ti ya mugithi ndiraiguire mukui mondo akiuga Habinga ake horo wigi Habinga na kianga mukui anga Habinga arauga ati oke atongorie thi ti oke atongorie oke anyitithanie thi ati Jesu oke na Jesu ni tui wega andu aria tuthiite wega turorete horo wega kiugo giki kirekirwo kanua-ini gake nikio Jesu koguo hatiri hindi tugakorwo ati Jesu ningi agicuka kuma iguru koguo mukamenya andu aria maugire uguo haria uguo thiini wa ibuku ria atumwo yari miitu tondu Jesu ni augire ndakoneka ringi na Jesu ni kuguranirio kaguranirio ti guka na ni kiugo gigoka thiini kana gi kanua-ini ka muru wa Daudi na muru wa Daudi ni umwe na ndungihoerwo tuike kana urute magongona kana urute mbia ndungituika nake mukui mondo ndari thina ni akinya andu aingi muno ona tuheanaga uhoro nao matire thina ukagira mundu anja kuheana urathi ti gaka urathi ti itheru ati gutaura urathi ti nduri itheru ruga nginya gutaura uria gubatie mundu ucio agakunga thi gingi na agathie ukamenya ona Jesu ni eritwo ataure agakunga thi gingi koguo riu ndiui ukenda ukuruta ku uhoro ucio wona cinema Sabbath ni sawa ubatie okorwo ni uhoro wigie Sabbath ndugibatie wirore kaba nigetha ndukaume nja-ini ndukaume tondu batie gwika maundu maku gwikenia kiuguo nigetha ndukaume nja-ini ndwikire maundu maria maratwarana na Ngai toge no wikire uhoro wigie ti handu haraheanwo uhoro ki maundu macio tondu ni maundu maingi ungikira hau uguo video iyo uguo wone uguo ukorwo ukirikia kana wikire nginya wikire rwimbo uguo no ndwende tondu themena nyingi taru themena nyingi ni cia maheni urana maheni thabatu ona themena iyo utakibatie nginya kuona nginya mande wi themena nginya itabatie ni haria thi itari roka we sawa nginya themena ingi ndubatie kuona nginya mande riu tigari anu are great question hata mimi huwa nashindwa anu aruhio anja niyo ngugite koguo twakiuga thayu ngwihoka riu hau ni twakinyitana wega uratina we reke tabe tukwaria maundu macio maundu ma njohi na njohi ndikorwo wi njuru tiga giko kiria ugwika wanyua njohi nyita wega ndungikorwo na excuse nyita wega wa mbere mundu ndagakorwo anyuite thumu mundu ndagakorwo anyuite thumu ndonyita mundu ndagakorwo anyuite ati thumu uyu nyuagwo tondu ici uyu wendagio ni thumu na ariko uyu wendagio ni thumu taru thabibu tingirie kunyua no thina ni atiriri maundu maria ugwika wanyua riu ndukauga ati sorry ndari muriu ni gukwirite unyue na nikio ona mithabibu yanyuagwo kiasi ti unyue kiria ti unyue uharagane ona tondu mithabibu bado ni iriaga mundu no maundu macio mothe tigugika tukiaria kidogo na maundu mangi reke ndimwire matiikagwo bururi utehandite andu matacokete watho-ini ubatie andu othe ikeno ingi cia gukena tubatie tukene twarikia kuhanda uthamaki kana utungumane kana mundu athie gukena na kuu uguo atungumane akorwo ni ora na ariganire alafu ruso kujage mara mingi maybe once
pa week thayũ nĩ gũkorwo tũkoretwo twĩ bara o torĩa ndĩroiga nĩ ngũtarĩria ngauga atĩ ta rĩu kwĩna andũ me Laikipia mathire Laikipia hena andũ wiki ĩno ĩraingĩra andũ a Nyandarũa nĩ mũrona mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kabari ũrĩa mũini nĩ aroka na kũu aramũhe ũhoro mũnyite Rũthĩa athuri hoiye mũnyite ũhoro ũcio kũrĩa Kiambu na Mũrang'a twĩ kũu Naikuru nĩ gũgũkorwo bado kũrĩ ona andũ twanyitana wĩ thayũ ndungata ya Ngai ende thayũ but you say wine and beer is not good. Why did God ask John Baptist's mother not to take any fermented drink? But you say wine we natui aya nĩtũrĩ mũtarĩria ũrĩa mĩthabibũ ĩbatiĩ gũthondekwo ũmĩige ĩhingĩrwo wega ĩrinde ta wiki ta ithatũ ĩhĩe na rĩu kĩu nĩ kinywaji kĩrĩa Ngai augaga atĩ nĩngamũtunya mwanĩmera koguo nĩ kinywaji ũbatiĩ kũnyua na ũmenye atĩrĩrĩ he andũ specific mũnazari ndabatiĩ kũnyua nĩkĩo gĩtũmi ũnyite wega gĩtũmi kĩa maũndũ macio nĩ mũnazari ta rĩu Samson ndangĩanyuire indo icio mũndũ mũnazari kana wĩ handũ wĩamũrĩire Ngai ũkauga atĩrĩrĩ ndigũcoka nginya gũgathiĩ ona ta rĩu ũguo andũ maugĩte atĩ mehi atĩ matigũkorwo atĩ megwĩka ũndũ mũna nginya mũthũngũ athiĩ mũndũ ndenjaga njuĩrĩ ndanyuaga njohi ndekaga ũguo nĩwona maũndũ ta macio ta rĩu tũtingĩkorwo ũguo tũratindĩka bũrũri atĩ tũratindĩka ituĩka rĩkĩke ũkore na gũkũ atĩ tũnyuĩte tũgwĩte atĩ tũnyuĩte na gũkũ njohi atĩ nĩ kũikithi aca ũndũ macio ndũngĩka koguo tũkiuge thayũ ana Jesũ nĩ anyuaga ndibei atĩ augire nĩ arĩaga na akanyua no ti ndibei nĩ mũtikauge ndibei mwanjie kuga atĩ ici cia kĩrĩa ici cirĩ na gũkũ tũnyũmba tũtũ tũrĩ cina gũkũ nĩ mĩthabibũ na ĩkahigwo na ĩkarorwo na ĩkahihwo ĩkaigwo nĩgetha ĩthire alcohol koguo tũkiuge thayũ mũgĩe na ihinda rĩega muona mwetĩkĩra gwathĩka ũtorĩa kugĩte mũrotheca kuororo mwetĩkĩra gũthiĩ na maathani mũndũ athiĩ na maathani akahona mũndũ athiĩ na maathani mathĩna marĩa mothe mamũrigicĩirie arotuĩka wa kũhona ona atahoeirwo ona ndũrabatara gũtinda ũkĩhũra thimũ weka ũrĩa gũbatiĩ hingia watho ũrĩa ũbatiĩ na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo magĩkweherera tuge thayũ mũgĩe na ihinda rĩega muona mwetĩkĩra kũgĩa hau nditigaga